Kũringana na manager wa kĩgĩna kĩa Water Trust Fund Ruthu Ng'ang'a, mũbango ũrĩa marĩ naguo nĩ gũtigĩrĩra kambuni cia ũheani wa maaĩ nĩ ciagĩa na indo cia bata iria ihũthĩkaga gũkinyĩria mũingĩ matũra-inĩ maaĩ ta macini cia hinya wa thitima cia kũhũra maaĩ macio na makĩria matũra marĩa makoretwo matigĩtwo na thutha harĩ kwamũkĩra motungata macio ma maaĩ, ona gũtuĩka nĩ arauga kĩgĩna makĩria nĩ kĩrabatarania. The Kenya Wash program is in 19 counties, and the utilities of those counties, which are 33 in number, the program focuses on improving the governance, the compliance of our utilities, improving the operational efficiency, and ultimately increasing or enhancing the credit worthiness of our utilities so that they can be able to access commercial financing and they can also be able to access private capital. Anyiti itemi magĩtĩkanĩria atĩ harĩ na bata wa kambuni cia ũheani wa maaĩ na makĩria cia andũ kĩũmbe kwerũhia cuma na baibũ iria makoragwo makĩhũthĩra gũtambia maaĩ nĩguo kũnyihia hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana kumana na maaĩ marĩa moragĩra baibũ-inĩ njatũkangu, ũndũ ũmwe na kambuni ici kũheo mĩeke ya kũnyitanĩra na endia indo cia gũtambia maaĩ nĩguo makahota kũgũra indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ na kũnyihia hathara. But we also know that infrastructure is managed by people. So the people aspect is very important. The way people deal with the issues has a lot to do with the losses. If we take non-revenue water, for example, as a normal thing, then we settle on non-revenue water as being a normal thing. But if we are offering other aspects that can be able to reduce the non-revenue water through human management, that is the role that brought us here actually, that we have showcased them, we have told them what needs to happen to the human who is managing all this infrastructure to reduce non-revenue water. So if we are able to give the WSPs and the other development agencies pipes on credit facility or infrastructure, they're able to do the projects on a timely basis, and they're able to recoup their funds through that process. Kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩthiĩte na mbere mwena wa Naivasha kĩa nyiti itemi no macirĩire njĩra cia kũnyihia thogora wa gũkinyĩria mũingĩ maaĩ, aheani a motungata makiuga rĩmwe ona nĩ makoretwo magĩkora gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa mbeca ciao marahũthĩra kũrĩha motungata ta ma thitima. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ. We also have the diamond mark of quality.